Akiaria ri mucine wa Naikuru uria wari mubunge wa gicigo kia Moro John Njenga Mungai augite ni ugwati atongoria aya kwamuka Gachagua, akiuga mutugo uyu niguo wahuthikire kuhura president muhuruku wira Uhuru Kenyatta ndeto iria arauga ona Professor Kithure Kindiki ndehonoka bara orota ino mwerekeraini wa ithurano cia mwaka wa 2027. O inyuĩ rĩu murahura Gachagua, mwatongoretio ni Gachagua na Moses Kuria na Icũng'wa na mugithi kuhura Uhuru, na rĩu ũmũthĩ ningĩ mwacũrĩrio Njũgũma omwe wanyu ũrĩa wamutongoretie mukahũre ũrĩa. Kuringana na uria wari mubunge wa gicigo kia Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri augite ni thoni nene atongoria Gĩkũyũ-inĩ kuhakana ndoro maitho-inĩ ma mũingĩ ũndũ ũmwe na ndũrĩrĩ iria ingĩ, akiuga Kagutu ka muciĩ gatihakagwo ageni. Gachagua no korwo atari mwega, ona president no akorwo mwatakire 100%, uti mundu 100%, no rekai twakinya handu tutumire katiba uria yugite nigetha tugie na tha. Kuringana na muteti Geoffrey Mwangi augite bara ici ni ugwati kuri urumwe wa ruriri na makiria ikaria kuma gitaro kia Mount Kenya, indi agateterithia ni hari bata uteti uyu ndukahuthike kugayukania Gĩkũyũ kiria giikaraga ruguru rwa bururi. Ithuĩ turi aikaria Rift Valley muno turauga undu wa mbere turenda guku ni thayu, tondu ithuĩ tutuirio guku ni kunyitana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina.